nze tubatie kuhe andu ihinda ria kuhuruka no hindi turarikirie mathiko ma Betty Bayo na rungano iria ci mitandao-ini o mundu wothe aingira araria uhoro wa Shirũ wa GB na karia uhoro wa ciangi no ria Shirũ aregire kurutwo thakame no ria Betty Bayo akuire nundu wa kwaga 200,000 we mwega ri warutite cigana we mwega ri hirira Betty ari muoyo ri wa muteithirie naki twira undu umwe wana muteithia naguo ari muoyo kana ari mukuo tigai na Shirũ wa GB na ni murahitia gutiri kindu kiuru ta mundu athondeke brand yake Shirũ murenda kugwithia ministry yake na ni uru muno gutiri kindu kiuru ta andu aria mararaga matari toro magiciria uria mekunina aria angi thino ndituragwo no tukamiuma but kihoto kiunaga utamugwete mugeta ni mugete ka utamugetwa no riri ni tukwaria ma nigetha mugerie gutunyita Shirũ wa GB ajiriirie kuraihu muno na mokite na Betty Bayo mario iritu anini makianjiriria ministry no ya music ginya haha makinyete ona haha mwathani arahurukiirie Betty Bayo andu acio maturite mari arata na ndiri ndaigwa mundu ramaingirira ona riu gikuini ni hindi muonete kanua ga kwaria no nyende kuga undu umwe no ngorwo hiringi ndiariho na no ukorwo tariho tutiarage andu na rekei tutigage kwaragirira andu rekei tutige guthukagia uhoro wa andu nigetha tumagwithie na tutiramagwithia tuikare hau mari no kanua kaingi na maundu maingi matari na njira na ona maundu mau mothe uracia tiate hena undu maraguteithia ti kurihwo urarihwo gutire kindu urateithika nakio no ni urenda gukena Shirũ wa GB ungihota kumuruta iguru umuharurukie thi no muhake ndoro no muhake ndaka kindly lekei tutigane na Shirũ wa GB either ni aregire kurutwo thakame ni yake ti yaku either ni arutirwo thakame ni yake ti yaku na tondu we ndwetirio thakame na ndwetirio mbeca na gutiri kindu wetirio ona ndwikaine we no kanua kaingi lekei tutige na story icio rekei tureke Betty Bayo ahuruke wega na tuhe family yake gitio rekei tureke andu acio maombolece mwana ucio wao tondu mario naruo matiri marahona leo uri mundu ndari arahona no mitandao-ini sometimes ona ni nyonaga ta niuna I don't even know what the kind of people we are tarudiro nini kana ka Betty Bayo igapostite kindu TikTok gagitangatha mukawa kundu karathithiria daga mukawa koina ti koina kundu karathia mukawa gutangatha swimming pool na gakiraga andu moke merutire gwithambira ni ndirathomire comment ni ndiramaka ndaigwa kurira mwana ucio ni ararumirwo muno ni andu akiragwo ni mugima akiragwo kana uroragire mamu wao akiragwo maundu maingi ni ndirathomire comment ndarigwo kai tukoragwo na nyamu bururi uyu kai mundu wathire ko ati mwana ucio ni agwikira kaundu tu ni wona ni mukenu tondu ni wona mwana ucio ni muchangamuku riu we urenda kuruma mwana ucio nigetha umudemote mwana ucio enyarare na nigetha umuingiria ndoro-ini cianyu shame on you it is a shame ati muraruma mwana ucio mitandao-ini ginya mukiugaga atiri we thio kahike thiwike atia na warora profile cia andu aria manaria maundu mau ni andu agima but their mindset ciao ihana cia nyamu cia thi mwire tigai kuhana ngui iri cokagira matahiko macio.